Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Michael Kinuthia itũũra-inĩ rĩa Rĩambara mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a mĩhang'o ya mathiko ĩgĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa Kinuthia ũrĩa woragirwo kũrũmĩrĩra ngucanio ya ciringi 4,000 cia mwonjoria ũmwe na thutha ũcio mwĩrĩ wake gũteo rungu rwa ndaraca ya rũĩ rwa Thika. Nguo ici cia Kinuthia nĩ kĩonereria kĩa haro ĩrĩa atũngirio nĩ nyanake igĩrĩ iria ciahetwo wĩra nĩ mwonjoria ũyũ. Kinuthia wakwa ahũrĩirwo kuma Karĩng'a, akarutwo Karĩng'a agatwarwo Kamũrũgũ kũu gwa gĩtonga kĩu gĩake kĩheanaga mbeca makagũre makondobia. Kamũrũgũ magĩthiĩ makĩingatwo nĩ andũ a Kamũrũgũ nĩguo mamarehire rungu wa ndaraca. George Mutemwa agĩũka akĩmera nĩkĩ mweka ba mũngĩnjĩrire thiĩ ndĩmoya arĩ niĩ ndĩmatware gĩthaka. Kũringana na ng'ang'a maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Kĩhumbu-inĩ nĩmekinyirie harĩa gĩcanjama gĩkĩ kĩahanĩkaga kũrĩa maikirie ngono Joyfrey Kariũki na Simon Nguren arĩa rĩo mahetwo wĩra nĩ mwonjoria ũyũ gũtigĩrĩra aya erĩ nĩmacokia mbeca. Mutemwa oka nĩetire borithi ĩmwe magĩambatana haha rũgongo makĩaria na maria nĩguo Mutemwa erirwo atua atũtware thibitarĩ. Atũtwara thibitarĩ, after atũtware thibitarĩ mũborithi nĩamwĩtie na akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũthiĩ uge acio nĩ arĩu mamarogota bara. Kwĩ ibuku inene mũno rĩ mũndũ athiaga kũbukwo thibitarĩ atĩ haha nĩ twareherwo mũrwaru mũna, kwandĩkĩrwo kũrĩa mandĩkĩirwo mandĩkĩirwo tũbuku-inĩ kũu Kandara. Nĩguo makĩũririe rĩu mũkwenda atĩa, makĩrwo mwĩrĩ no ũtwarirwo Murang'a tondũ gwatuĩka nĩ kũrogotwo marogotwo mahũrĩtwo manyuĩte njohi. Kĩrĩa kĩrakarĩtie andũ a nyũmba ya Kinuthia nĩ atĩ ona thengia wa maabitha a IP a Kĩhumbu-inĩ gũikia ngono ekũĩrwo erĩ anene a tharĩkĩro ĩno, mwonjoria ũyũ nĩ acokire akĩmaruta na thutha ũcio magĩcoka gwĩthara. Makĩona hau ti haiganu. Rĩu andũ a nyũmba ya Kinuthia mahinyĩrĩirio thuthuria mbara nginya wĩkwo nĩguo ekũĩrwo acio maikio ngono na maonanio na watho. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩcũngĩrĩirie mũingĩ wa itũũra rĩrĩ gũtharĩkĩra mũciĩ wa ũmwe wa ekũĩrwo aya na gũcina nyũmba yake na macũngĩrĩro gũtemanga mahiũ make. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na mũnene wa borithi mwena ũcio nĩ rĩringĩte ihiga thutha wake kwaga gũkinyĩrĩka na thimũ. Marakara ma aikari itũũra rĩa Rĩambara mwena wa Thũita Kĩhumbu-inĩ gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga megiĩ kwaga gũikio ngono kwa ekũĩrwo anene a njũragano ya mwanake ũmwe itũũra-inĩ rĩu nĩmo macũngĩrĩirie gũcinwo kwa nyũmba ĩno na gũtemangwo kwa ng'ombe cia ũmwe wa mwĩkũĩrwo ũcio. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Rĩambara Thũita Kĩhumbu-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Muthoni wa Gĩtau.